Ma ya mũtũrĩre nĩkĩ Raila arauga mekanire na andũ a William? Arerire mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto no nginyagia ngarama ya mũtũrĩre ĩgwe. Nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere. Kũrarĩ na mũcemanio ũrĩa wĩtagwo Parliamentary Group Meeting kana PG ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio, gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa kũretwo Kalonzo Musyoka Command Center. Gũkũ nĩkuo mararĩirio nĩ Raila na Kalonzo Musyoka magĩcirĩra riboti ya kamĩtĩ ya Ichung'wa na Kalonzo arĩa maraikaraga kũrĩa Bomas, kũrĩa maraikarire mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro. Azimio mathima riboti ĩno ĩrĩa ĩroimire nĩ maroigire kũrĩ na maũndũ mega mamwe mega, no kwĩna na maũndũ mangĩ matanakorwo makĩmũrĩkwo, na maũndũ macio nĩmo mamwe harĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kũrũmbũiya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Odinga aroigire nĩ marona nĩ hararĩ na gĩtũmi gĩa thirikari gwĩtĩkĩra kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, marehe ũhoro wa kũrenga igoti rĩa housing levy rĩa mbeca cia nyũmba, thirikari ĩkĩrega kweheria igoti rĩa maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 8, thirikari ĩkĩrega. Aroigire rĩu megũcoka kũrĩ Akenya mekũhũthĩra njĩra ingĩ gũtigĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ yarũmbũiyo. Aroigire kwa ihinda rĩrĩ ruo rũrĩa Akenya maragerera nĩ ruo rũrĩa rwĩragwo rũtiguanagĩrwo. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginya karatathi-inĩ ga kana, na nĩ aroigire mogarũrũku mamwe marĩa mararehirwo ta ũhoro wĩgiĩ gũcokia gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa mbunge-inĩ na nini yake erĩ nĩ megũbatara Akenya mathiĩ kura-inĩ ya mawoni. Nĩ tũgweterera kuona ũrĩa ODM na Azimio megwĩka ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũthiĩ kũrĩa kwarĩria Akenya. Akenya hihi megũkorwo makiuga atĩa? Nĩ ndahinyia karatathi ka mbere nginya ga kana. Karatathi ga kerĩ. Kũrerĩkana